Nĩ mwena wa Murang'a hĩndĩ ya harambĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's kũrĩa atongoria matiganĩte kuma kĩama kĩa Jubilee megwĩkinyĩtie. Watu wanataka kupeleka Matongoretio nĩ Speaker wa Senate Ken Lusaka. Atongoria nĩ makanĩte mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ kũrĩ na njatũkano kĩama-inĩ kĩu. Makiuga nĩ manyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra mathĩna ma Wanjikũ nĩ marorwo. Tunataka tutembee, tuko na president mmoja, tuko na deputy president mmoja, na wanafanya kazi wakiwa pamoja. Hii ingine ni porojo, watu wanataka kupeleka siasa ambayo haitasaidia hii kwenda mbele. Mĩario ya Lusaka nĩ nyitirwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege na mũrunawe wa Kirinyaga wa Ngũi Ngirishi. Na sisi tunajua rais mmoja na deputy mmoja, hatujui mtu mwingine, si ndio? Kwa hivyo watu waache kuleta fitina katika serikali ya Jubilee. Tulifurahia Mungu kuna handshake. Kwa lifestyle audit si kitu kubwa, watu wanaifanya kubwa kuonyesha ati kwamba ati sisi na president hapa kuna issue. Hakuna, kila mtu amekubali. President alisema afanye wakiwa number 1, deputy akasema afanye wakiwa number 2, na our senator Ken Lusaka akasema mimi ni number 3. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gwĩka mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista, akiuga nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũgacĩrithia motungata kũrĩ ya Kenya. Ni prerogative ya president kuhakikisha ya kwamba serikali yake ina operate kulingana vile anataka. Wakati anafanya mabadiliko hapa ni kuoneshana ya kwamba anaona hapo kunatakiwa kubadilishwa. Hiyo ni jukumu lake. Pia wale wamepewa nafasi wajenge nchi, watumikie nchi na watumikie na hiyo moyo mwaminifu. Nake munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitanĩire na atongoria a makanitha ũndũ ũmwe na Kristiano kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park igongona-inĩ rĩa mahoya kũrĩa oririe a Kenya mathingate ũrũmwe. So that they can raise an altar for you in our nation Kenya. And Heavenly Father, we want to thank you that because of them you have caused this nation to be a nation after your heart. Heavenly Father, we want to pray that you shall continue to give them favor, that you shall give them grace, so that they can intercede for our nation, they can intercede for our leaders. Na niko tokire turi igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩwĩkĩte maũndũ manene na ithuĩ nĩtũgũcokeria ngatho ithuĩ amwathani Jesu Kristo, na nĩkĩo tuma thĩinĩ wa kĩharo gĩa Uhuru Park kũruta igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ acemanirie na gĩkundi gĩa atongoria a kĩama gĩa Communist kuma bũrũri-inĩ wa China kũrĩa marĩrĩirie maũndũ matiganĩte o ũndũ ũmwe na ũrĩa bũrũri ũngĩgacĩrithia bara kũrĩ ungumania. Corruption makes governments unpopular. That's what happened in the Soviet Union. They had a strong communist party in the Soviet Union. But it became so unpopular that actually the Soviet Union as we know it collapsed. Tuju nĩ augire nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa China harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na ũrũmwe. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.